Twamũthura nĩ mwariganĩirwo nĩ ithuĩ, mũkĩũrĩra Nairobi, mũgĩcoka mũgĩkĩra ngari cianyu icicio njirũ. Ona tũngĩmwenda tũtimuonaga. Hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra akũrũ thĩ ng'ima kaunti-inĩ ya Kajiado, igongona rĩrĩtabanĩirio taũni-inĩ ya Ngong'u, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, kũrĩa akũrũ moire kanya gaka kũria thirikari nene kũrekagĩrĩria mbeca cia akũrũ kahinda karĩa kagĩrĩire, angĩ makiuga rĩa mũico kwamũkĩra mbeca icio mamũkĩrire mweri wa kanana mwaka mũthiru. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mungai wa Ng'ethe, witũ nĩ kũrĩa Orukĩri. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa akũrũ ũrĩa ũrakũngũĩrwo ũmũthĩ. Nĩ tũrĩtio gwĩka ũguo nĩgetha tũnyitanĩre na akũrũ arĩa angĩ. Twĩna maũndũ marĩa tũngĩgweta marĩa matũritũhĩire. Rĩngĩ nĩ tũheagwo mbeca iria cia akũrũ iria iceragĩrwo mũno. Ta rĩu twĩrĩga kũheo anga ndiũĩ kana nĩ mweri wa ĩnana mwaka ũcio ũngĩ. Tũkoria thirikari itũ ĩtũririkane, twarutire wĩra mũnene wa kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ, na thirikari itũ ĩngĩriganĩrwo nĩ ithuĩ, ithuĩ akũrũ rĩ, twarũĩrĩire uhuru tũkona kĩ? Nĩ tũngĩhoya Ngai atũteithie na tũkĩũrie arĩa me thirikari-inĩ matũririkane, nĩgetha tũtige gũthĩnĩka ũũ. Thirikari kwanza mbeca ici cia akũrũ rĩ, nĩ magerie mũno ikinyĩre akũrũ, nĩ tondũ nĩ ikoragwo i nyinyi no nĩ iteithagia, tondũ Gĩkũyũ oigaga ona ũtukũ ũmwe nĩ ũiyagĩrwo, koguo rĩ, meke ma ikamakinyĩra. Amwe ao nĩ matarĩirie na kuga matirĩ mekĩrwo mũtaratara-inĩ ũcio na kuga ona nginya akorwo amwe nĩ matiganĩirio nĩ ciana ciao. Niĩ ndirĩ mwandĩke mbeca-inĩ cia akũrũ, ndirĩ ndandĩkithio, tondũ mandĩkithirie o rĩmwe rĩa kerĩ rĩ, ngĩaga wa gũka kũnjĩra kana nĩ irandĩkithio, koguo ndirĩ mwandĩkithie mbeca-inĩ cia akũrũ. Ĩĩ tondũ rĩngĩ rĩ, kũrĩ akũrũ mena ciana no ciana itimaroraga, rĩu ona kũrĩa na gũikara mĩikarĩre magakorwo no thĩna, koguo nĩ kũrĩ ahinyĩrĩrĩku, no nĩ kũrĩ angĩ maikarĩte o wega. My name is Lisel Mogaka, the Secretary Directorate of Social Development in the State Department for Social Protection and Senior Citizen Affairs. There was a research that was done in 2014 20, up to 2016 where we found out that there are three hotspot areas where the elderly are abused. The first one being in Kilifi County, Kisii County, and Kirinyaga County. Out of that study, the ministry came up with a, we set up an institution for older persons in Kirinyaga where those who are abused can get temporary shelter as we look forward to making sure that they are well taken care of. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa ngĩtwo Kahũra.